Na essence ya foundation yes. Bishop ne agutha wega nduri hindi ungithie wanjie biashara na ndwikite research yaku wega nduri na ritwa nduri na location actually marketing maiga cietagwo 4 pieces of marketing yes. Product niki urendia place neha price thogora waku ni uriku umenye thogora mundu eka nginya thogora uria wi in the market yes, donyo mundu uri ongi tondu tuwe wa mbere hena mundu ungi wina undu ucio na placement anki okora atu indo turia twi murio supermarket turia twana turiragira tutigego haria o haha ugiuka kuri ha we wikite thogora waku ri neho tuigitwo nigetha tugwike atia tukuguciririe placement na riu we kwina andu matahotaga kuigananiria maundu macio na ne ho mageca maigagire ugakora atiriri ndunatara thogora kana watara wathie dukari wina ciake cia muiganira ugakora thiini wa muturire ri ukihikania uguo wehariria uhoro wa hiki no ndunehariria kihiko woya mwaka omwe cio Bishop atwira wa hiki weka kuracia ni kwega na iyo ne agirire muthenya wa hiki wa kira hinya waku wothe muthenya umwe ni undu wa andu matakuwe tuga wahuthira mbeca utari nacio gukenia andu na matakuwe no wehaririria uhiki ndunehariria kihiko na mau nimo mathina maria andu ingi twina mo muthenya wa umuthi uhiki na ti kihiko very good ugakora atiriri mwarikia inywe hario ona mutarikitie haha Bishop atwirire uhiki ona ni mathaa 10 mateguthira 12 ri murugamiriri wanyu arakugucia na thutha akwira atiriri tutirihite hema tutirihite hema tondu ndunatara thogora riu we mandiko thiini wa buku ya Luka 14 muhari wa 20 na ginya 30 Luke yes Luka 14 yes sorry 14 14 28 na ginya 30 kaigatiriri atiriri mundu umwe wanyu angienda gwaka nyumba ndaya na iguru ri githe ndangiamba guikara thi atare thogora niguo one kana wira na mbeca one atare thogora niguo one kana wira na mbeca cia kumirikia nigukorwo angiremwo ni kumirikia thutha wa gwaka muthingi andu aria othe mari miona ni mari muthekagirira tacokera ringi atiriri mundu umwe wanyu angienda gwaka nyumba ndaya na iguru muno na iguru ri githi ndangiamba guikara thi atare thogora niguo one kana wira na mbeca cia kumirikia kana one kana ina mbeca cia kumirikia ino ndaya tondu nyumba guthi na iguru ti kiria kina bata muno ni kiria kina foundation na ngwiciria ndio Bishop tuoka ni tukahe andu uhoro wa nginya meri mumera uria ukoragwo tondu mumera wahanda mbegu ikagia muri umwe na thi kwi kindu twita positive geotropism na negative geotropism muri ugathie na thi uria uthia na thi uthia gwetha mai na nutrients na ungi ugathi na iguru ucio niguo tuona mumera wagirira na ngwire atiri muthoni na muthikiriria ati andu ingi mafokasaga muno na maundu maria maronekana na guku iguru no tikiria gitaronekana wakora muiritu ni ehumbite wega ena makeup ena maundu maya mangi mothe no na thiini ngoro yake meciria gutiri emotive gutiri ugira thiini wa mwako muthingi indo iria ciikiragwo na kou tindo cia hakagwo atiri muthingi hakagwo rangi no niguo unyitagirira nyumba iria ndayama ugakora atiriri andu ingi marenda kwaga gutake care foundation maga focus na guku iguru nyumba no ngegukirugama riria nyumba ya rugama na noigwa bandiko maratwira ni nyumba ndaya hindio niguo mundu arenda guthie guthondeka muthingi geikio geke na mau nimo mathina maria twinamo gacoke eiga atiriri ati nigukorwo angiremwo ni kumirikia thutha wa gwaka muthingi andu aria mari mionaga ni mari muthekagirira mageca andu marathekererwo tondu ndwatarire thogora wa biari ni ukota kurikia ukiathi kuhingura biashara ri ni wega andu ingi mathia na mentality ya profit no ni wihaririirie ati na competition ndenda hanene na muthikafu ndenda hingure tondu gicahini ara succeed no nditarite atiriri haria he
fighter noho akoragwo na mahia na hathara na ni njugaga undu umwe ati oru uma wega-ine yes maundu maria matukoraga mauru maima wega-ine koguo no muhaka tuture muture foundation agikorwo ni gutu sustain tukorwo ati ni tutarite thogora igacoke kaiga atiri makoiga andu acio marathekerea mundu tondu akire nyumba ugiaka muthingi ikiraiha ukire kurikia ndirisha ukikira magotoni na rugano ru ni ruthia rukaraiha ati nginya uhoro wa muthamaki agithie bara akarora kanena jesi ya kuigana na ndona woguo muno turi anini tukirwa ugakora we urathi ugacogotha no nduri na capacity ya kurwa na aria wacogotha we muthingi waku ri ndungi sustain bara iyo riu koguo ri it is important muthingi essence gukira ugatara thogora atiriri ndenda ciana ithatu ninguhota gucirera cithomithia ndukarora Apollo kesiria atiriri ni arugamite no ndamenya muthingi wake utari ate we urati ndokirwo we ongerera kana sawa kuongerera ni ukuhota gugathomithia ni mahenya tondu you know competition mwana wa fulani ugakora atiriri ureciria ni guthie kuhingura gatuka ni kuhingura gatunyu gutiri kindu kininaga andu ta kwenda utengerania na mundu uri ungi na kwira go ndukethime we na igoti ria mundu ucio ungi withime na gaku thie speed yaku tutigana ini ithuothe aca tondu tutiumbitwo ndu umwe muthingi waku hana atia background yaku ihana atia we ri pressure tondu kiu ni kindu kingi how do you hold your pressure meciria maku mena intensity ya kunyita maundu maria maragukora tondu riu ri urathi ugakorwo ni ta social media ndenda jidane na dada Sara hingurega Facebook gakwa ga TikTok gakwa na waji gwikira makuo na nyanjie gwikira waru more okay no gukaga uyu ni agikinyia fans aria nayo ri era muthingi wake ni urikite wega ati akahota kwambata na iguru na mumera uria ukoraga ati kwahurutana kwi mimera ukora iyo ndingi kwahurutana komete thi bebe ciaku ugakora ni ikomete tondu muriti murikiru muri niguo kindu kiria kina bata muno wow thank you